Lakini nataka kiota gwithio tari. Kiugati guo. Elago tukutene twathi yao kiuma nyumba nene guthii riko. Tene maundu ni tene uri kutondo ndikani ukorete tene ucio no tene andu matiari maundu maingi. Ona andu methambagira nja. To gutiakire bafu guo etagire utuku. Ekoima nja na karai hau. Kwetha bahau guo. Na ni uranirira ciana itikoime nja. Kwa. Koime. Oya baba. No le mwene guo karoheni andu makona kari ndai muno nja. Kari ndai muno gamete nja. Leo gucomoka. Roeni ro kumurika. Andu makona hekindu mweka hekindu mona. Kiro. Andu mauthitie ciega ciothe thia nake okora. Ona babu ri. Ciekiragwo ona cioro tene ciekiragwo gakonia. Wakora riu babu no murango ikunia rire makongo akora murango ni gakonia eni riu nginya uruethi karia gaguthamara mwethi ni utinde ndugwitinda uguo wakigwa no riu babu ri na babu ri hanene no ni gakonia na riu gakonia kana kuhutwo ni ruhuho riu ikara itha na rikiona babu ni ndinete guhanaga andu matie maundu maingi ona babu ino ri ndugeci ati ni ndaihu biu mundu muraihu ri no ethambire cukwitite tondu warugama ri ndironeka urakigeithia andu winja urio babu ukaruta guoko goge nako ukiri muraihu biu riu wahota kurugama riu ningi andu maraiga mundu tago ndorete na kuria Western makiringiririo menje cioro Waku mucie uraringiririo nje kioro kuria Western party imwe ti kuothe of course mararingiririo menje cioro na magatwarwo abitha thirikari makeragwo please maragete please to muthaitha enjai cioro makoiga ni maundu mao mathine ni maraingirirwo matiganwo nao internal affairs ona mundu oiga kwani mzito iko na shida gani unafanya mambo yako ukipigwa na fresh air watu wanatuingilia sana no le ndaigua ni anete kogoro mundu igua wega ime-ini we nawe ri tene kiundu giki gia Kenya gutuika ni ahetwo gitio kinene muno kuria America nginya tugatuo muruna wa ngwataniro ya kijeshi na ngwataniro ya intelligence utari muna to riu giki ndiraigua ati ni gitio kiria kinene muno bururi ukiheo na haha ĩrĩa bũrũri wa kinyũ gĩkĩro gĩkĩ bũrũri ũkoragwo ũkĩhingũrĩrwo thoko ya matharaita ma America ũcenjania wa maũndũ megiĩ intelligence ndiũĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩkona gĩgũkinyanĩra kĩngĩtiga ha mbara ya kũhũrana na maũndũ mao maramari for sure Americans nĩ andũ makoragwo mekĩrĩire maũndũ ma kũhũrana na terrorism intelligence yao nĩ tuge nĩ kĩrĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ tondũ nĩ makĩrĩ ũrori na nĩ mahotaga kũrora maũndũ maingĩ marekĩka thĩinĩ wa thĩ angĩkorwo maũndũ maya maracoka gũtuĩka atĩ Kenya rĩu nĩ ĩgũcoka gũtuĩka nĩ yamũkwo maũndũ maya ndiũĩ mangĩtiga ha mbara ya kũhũrana na maũndũ ma ũmaramari haha nĩ tũgũikara tũgĩcũthĩrĩirie tuone matua marĩa megũkorwo magĩtuĩrwo kũrĩa America kiundu giki still no kiundu ona gwituika kwina maundu ma wonjoria kwina maundu ma weji no kuri tondu mu America of course no magakirora maundu maria angikienda magikorwo me make maundu maria magikirwo ni interest ciake still no kiundu gia thoni bururi no wa Kenya tondu turero bururi wa Kenya no twikite tari gitumiro gia itoi na andu maiguo go matingihota gutetera bururi wa Kenya muno tondu ukurika tukihingurira itoi cia RSF mirango igoka guku kwigangarira no maundu maria tukoretwo tugika megi itho iria ikoretwo bururi wa DRC tugika maundu makoneka kari marathoga mibango yo na mitaratara yo yothe koguo ona tukiugaga maundu ma wonjoria ati anga hihi mu America ni ararakara tondu na nima no ko ni ararakara tondu wa ngwatanĩro cio mundu ni hotometie gwaku ona no makoke yuria kiuria ni ubati gukorwo kiuria giko mundu wa nanja ni arakwira ni urahama family yaku we mwenyewe we urie kana uguo niguo a Kenya ni moi maundu maya ni makoretwo magithie na mbere a Kenya ni makoretwo magigiteta ni tukurora ndeto icio ciothe na ni ratario ni gatheti ya people ile no kaundu karia kwenda kugwetana ndaiguire president ni aracokirie miario dikire mutaaramu wa maundu maya no rimwe nie ni ndeciragia to muhaka miario yothe korwo igucokio na mundu ringi ni akĩamba gukira kirai
wabe ũrikĩrie ndeto kahora to mũhaka ũcokie mĩario o hau he maũndũ tu mamwe mambaga kũrekwo ndeto nĩ irekaga rĩmwe ikarara rĩmwe no warie na okorwo nĩ waria na ihenya mũno maũndũ magĩcoke kũhana kama thongomana nĩguo ndĩreciria sometimes silence nĩ yonekaga rĩmwe na golden ona nĩ kwĩragwo silence is a weapon like any other to mũhaka kaũndũ gothe gacokio rĩmwe no nĩ wakwa ngeciria rĩmwe president witũ nĩ ahanyokaga rĩmwe gũcokia mĩario anga nĩ aiguaga no mũhaka ajarie he kaũndũ kanĩte nginya kangĩmũcabithia hĩndĩ ĩrĩa ataaramu arĩa mokĩte makoiga nĩ gũkura mbura ya munĩko wa El Nino president akiuga ca gũtirũira El Nino gũkura mbura nene yes no ndĩgũkorwo El Nino ataaramu arĩa maigua president akararia o mokire makiuga nĩ twauga ũrĩa twauga na nĩ twauga ithuĩ turona nĩ mbura El Nino ĩkura nĩ munĩko andũ nĩ meharĩrie no magĩkinya andũ makiuga na tũtirenda gũcokanĩria mĩario na mũndũ twaigana twarĩkia inyuĩ a Kenya amũkĩrai ndeto icio ũrĩa mũkwenda gũciamũkĩra ndeto icio ciacokire gũka igĩtuĩka rĩu ataaramu arĩa marĩtia rĩera rĩ anga marĩ right kĩũndũ gĩkĩ kĩroneka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa El Nino president akinya handũ nginya gĩconoka nginya ndendire kuga atĩ ĩrĩ ndahĩtĩtie erire Gachagua thiĩ thondeke uge nĩ El Nino ona rĩmwe tu mũndũ ambaga gũkirĩra tũndũ twambe tũtogote twambe tũthiange tomaka kaũndũ gagacokia nĩyo ngwĩciria nĩyo yarĩ strength ya Kibaki anyway ũcio nĩ ũndũ gũthoma ngathĩti-inĩ ya People Daily kaũndũ kangĩ ũgũthoma ngathĩti ya People Daily nĩ MPs kuma Kiambu County nĩ marageria gũtetera county ya Kiambu na makamĩtetera wega ndĩraigire makiuga county ya Kiambu ti county ta iria ingĩ nĩ county ĩna ũingĩ wa andũ nĩma ndigwĩciria tiga Nairobi he county ĩna ũingĩ wa andũ ta county ya Kiambu county ya Kiambu nĩ mũciĩ wa andũ othe no haha ngono hinga mũnene mũno makiuga county ĩno ĩrorwo na ritho rĩngĩ tiga o ritho rĩa gũkuoneka arĩ o county tu maũndũ-inĩ megiĩ mũgaĩre wa mbeca aya nĩ MPs arĩa amwe mareganire na maũndũ marĩa twakoretwo tũkĩendekithia megiĩ mũgaĩre wa mbeca actually aya nĩo maregire kaũndũ ka one man one shilling yes ona hĩndĩ ĩrĩa Gachagua agatindĩkaga aya nĩo mamũhũrire mũno rĩu nĩ hĩndĩ maroka tondũ nĩ kaũndũ popular kuga maũndũ megiĩ mũgaĩre wa mbeca nĩ manorwo Kiambu nĩ batiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo no nĩ mwaregire formula ĩrĩa ĩngĩ ndawa ĩrĩa mũngĩanyuire na inyuĩ kwanja ndaigua MP wa Kiambu akĩrega kaũndũ ka one man one shilling karigwo what's wrong with you yes ũrerwo ũhoro wa andũ gwaĩrwo mbeca na ũingĩ wao kũringana ũrĩa maigana na Kiambu nĩ county ĩmwe ĩngĩgunĩka na arĩa mararega formula ĩno nĩ ũndũ wa itemi cia gĩsiasa nĩgetha makenia andũ angĩ fulani nĩ MPs a Kiambu rita rĩrĩ nĩ maroka gũtwĩra they are suddenly very clever rĩ mohiga oro rĩmwe kaũndũ karĩa andũ makoretwo magĩtindĩka matirakendaga rĩu nĩ hĩndĩ magatindĩka ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ maroiga atĩ nĩgetha Kiambu ĩkorwo ĩkĩrwo na ritho rĩrĩ rĩa tha na ĩgaĩrwo mbeca iria ciagĩrĩire atĩ eheranio na Mount Kenya tarĩu Kiambu atĩ ĩro ti Mount Kenya the president yathi Kiambu ndarathi Mount Kenya okay MPs tondũ mwĩ thirikari-inĩ rĩ what are you telling us nĩ gũtwĩra mũratwĩra Kiambu ĩngĩrwo Mount Kenya ndĩngĩneo mbia karĩguo mũratwĩra nĩ haha he andũ mahe ũndũ maratwĩra Kiambu yerwo Mount Kenya ndĩngĩona mbeca koguo thĩna ona ti Kiambu thĩna nĩ Mount Kenya kiugo kaũndũ I mean tondũ gũkorwo Mount Kenya kana gũkorwo ĩtarĩ Mount mbeca rĩ cirokanĩra hana Kiambu gũkorwo Mount Kenya atĩ nĩgetha ĩrorwo na ritho rĩa tha rĩu nĩ ĩrwo ndĩrĩ Mount Kenya okay angĩkorwo ĩkuona mbeca ũguo yerwo ndĩrĩ Mount Kenya rĩ mũtikiuge ĩturũkana mũtikiu atĩ Kiambu nĩ kuona mbeca ĩrwo ndĩrĩ what are you telling us he kaũndũ nĩ thaa igĩrĩ